Uma muthenya wa ihoru kuri Prime Minister wa Ngeretha Theresa May akieheria gĩturwa-inĩ gĩa Prime Minister thutha wa kũnyitirĩra gĩturwa gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 thutha wa ũrĩa warĩ Prime Minister David Cameron onake kwĩyeheria. Mwaka wa 2016 mũingĩ wa Ngeretha nĩ wahĩtũkirie kwĩyeheria ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Europe, no ndeto ĩno nĩyo Theresa May akoretwo agĩtindĩkana nayo. Ona kũhana ũguo mibango yake ndikoretwo ĩkĩnyitwo mbaru mbunge-inĩ ya Ngeretha, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte akorwo na ihinda iritũ ũtongoria-inĩ wake. It is and will always remain a matter of deep regret to me that I have not been able to deliver Brexit. It will be for my successor to seek a way forward that honours the result of the referendum. To succeed, he or she will have to find consensus in Parliament where I have not. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi gĩake kwĩyeheria gĩturwa-inĩ gĩkĩ, ũtorĩa Prime Minister wa hau kabere David Cameron eyeheririe thutha wa mũingĩ gũtũgĩria ikinya rĩa Brexit. Arĩ na maithori, May oigĩte nĩ endete bũrũri wake na nĩ egũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ harĩa angĩhota. To have had the opportunity to serve the country I love. I know what it feels like when you come to realise that your leadership time has finished, that the country needs a new leader, and it's extremely difficult and painful to step outside Downing Street and to say those things. Rĩu mũtaratara wa gwetha Prime Minister mwerũ nĩ ũkwanjia. Mũingĩ wa Ngeretha ũrĩ na mwĩhoko ũrĩa ũkuoya gĩturwa gĩkĩ nĩ egũtereba mĩhang'o ya kũgayũkana kwa Ngeretha na mabũrũri mangĩ ma Europe, kũgayũkana kũrĩa kũĩkaine ta Brexit. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.